Ituura ria Makwa riri kaunti ya Kiambu gicigo kia Wambui gia Gatundu North. Ituura riri riroikaine ta ituura riria urugi na unyui wa njohi niguo urari wira wao wa oro muthenya. Riu ituura riri rituikite ituura riria mbeu njithi mareruta muoyo na njira ya kwita. Ari kahinda tu ka mieri iri hari andu matanyiheire 5 merutite muoyo na njira ya kwita. Na gitira-ini giki ndugamite niho James Gathogo akorirwo akiruta muoyo na njira ya kiriga. Ciari wake akiaria nioritie mbeu njithi kwaria hindi ria mena thina ni amu ndeto njarie ni njega gukira iria ngirire. Maritwa makwa njitagwo Jacinta wa Maitha mundia wa mundia na riu guku ni kuo gwakwa mucii na ni nie nyina wa Gathogo ucio reitire. Nie hakwa mwenyewe ndina igutha inene muno ona tiga ni ungai ndiwe kana ningirahota na kurugama tondu ndugamite tondu mwana uyu wakwa arari ni urari muico ona ni urari kihinganda no ningi mwihoko wakwa wothe gwi ciana iria ingi uyu ni urari muico riu riria turaikarite nake guku ndiramwiraga mucii uno wake mucii ona wathondekwo ni aria nyina ndiramwiraga ona aria nyina acio marathondeka mucii urari wake ndiramwira ni wake na acio marathondeka matigoka maikare mucii uyu na riu ri nie ni kumaka ndaiguire ndamaka muno ni uhoro uyu tondu ndieciragia mwana uyu no akorwo ena gikuo kia muthemba ucio ri no njugire Ngai wa muoyo amuige handu hega na nie ahe umiriru na ahe hinya ona uhoro wa ciana icio ngia mahe wendo wakwa na nigetha ndikanagie muthenya umwe ngumuririkana. Uhoro ucio wa mbeu njithi no ndimere magie na uhoro wa kwaria kwaragia na gutiri na ndikona ta kwi mundu tari murata ni ndiuka kwi mundu tari murata ai ungiruturura warie na murata waku no uhoro wakorwo uma na ngoro nditu icoke iki ati mwana ucio wakwa ndarari na miario na ndatwira twiria ona ndiraiguaga ate na arata acio uguo andu maikaraga thi makaria no uhoro wa kwaria uguo ndarari no njuge ati andu aya mekua anini mugerie gukorwo mundu ena arata na gukorwo muno mundu akiaria kwaria reke itwirute uhoro wa kwaria i andu aya anini ona kana ni nyua iritu giai no uhoro wa kwaria ukaria na murata waku ona no warie na mundu mukuru gukira na riu no warie na mundu uteithike to tarigo na korwo wakwa ni gukiaria kiaragia acaritie mundu magakiaria nake ri no koni angiateithikire no kona ndai no ndu munene na riu ri uhoro cio wa gukira ti kwega. Naho niho Isaac Ngugi arakorirwo akihurukio thutha wa kwiruta muoyo. Tamaina akiari ithenye-ini ria muciari ni ugite ituura riri kwenda akristiano manyitane na mahoere ituura riri ria Makwa ni amu maundu maria marahanika ti ma kawaida. Njitagwo Peter Maina Njoroge na Isaac ni my brother na niwe wakigira na mutino ucio to no tugire ni mutino tondu ti undu agikite kana tukarakarania no kiundu giokire na tugikorwo ria gwakihanire na undu ucio ni njuge no watumakirie muno tondu thiini wa family itu gutire kwagia kiundu ta kiu kia muthemba ucio na uguo ni undu watwikirire kieha uguo ingenda kuga atiri ni ta ngoma ingirite hau kana hihi gacera itura ritu tondu iku icio to guku gwika fact ni turateire anake 5 uguo na uguo ni undu turi na kieha kiingi na tugakiuga andu a wendi mwega kana aria mahoyaga Ngai mangihoera itura ritu riria Makwa uguo ni tungienda mahoya muno na tuone tikuo mubango uria tukoretwo twinaguo no korwo gukiri na mathina maingi no kone marakirigitanwo namo na njuge my brother ti thina akiri naguo tondu niwe wa gwitu munini fiu. Pastor Muiruri akiaria eta mutungatiri na muikari wa ituura riri ria Makwa ni oriti aciari a ituura riri makagigaga na mahinda ma kwarania na ciana ciao niguo gutigirira ikuo ta ici ni ciathira kaimana. Ikuo ici ironekana guku tondu ni ciukite na njira ya kiriga muno undu uri ingenda kuga ni ithuĩ aciari ni twambire kwaga kugia na personal relationship na ciana citu tukiamba guciga haraihu muno tugicoka tugicite muno kwaga gucineana kuri atungatiri kana gucineana kuri kanitha
koguo ciana ici ikorera gatagata-inĩ kau rĩu magathiĩ magakorwo ningĩ o gatagata-inĩ kau makaga arata mangĩ-share maũndũ marĩa menamo ngoro-inĩ ciao, koguo thĩna ũyũ ũgakorwo ũthiĩte ũnenehete rĩu nginya na ithuĩ atungatĩri tũgakorwo ihinda rĩrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩruta wĩra ũrĩa twagĩrĩire rĩgakorwo nĩ ihĩtũke, koguo no nyende kana no njuge ũhoro wa itũra rĩrĩ ritũ nĩ gũkũbatara andũ aya mbeũ ĩno nini ĩonio wendo icoke ĩrehwo hakuhĩ nĩgetha macoke monererio kanitha. Kĩrĩa kĩratũma wone magĩka maũndũ mau kana rĩngĩ maũndũ mau makĩmakorerera nĩ gũkorwo nĩ marona rũciũ rwao karwĩ rũthiru na rũciũ rwao no rũkorwo rwĩho hĩndĩ ĩrĩa mangĩkorwo makĩarĩrio. Wa njohi ĩno ya Chang'a nĩ imwe iria icũngĩrĩirie ikuũ ici cia mbeũ njĩthĩ. Aikari na arĩa matigĩte ũnyui wa njohi ya Chang'a makĩaria nĩ maugĩte mbeũ njĩthĩ aingĩ ao arĩa merutĩte muoyo na njĩra ya kwĩita icũngĩirio nĩ njohi ĩno ya Chang'a, na ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ arĩa othe merutĩte muoyo nĩ ihinganda kana mwana wa mwisho. Oho nĩ macokeirie gavana wa Kiambu ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũhũrana na njohi ĩno ya ibango nĩ gũtigĩrĩra njohi ĩno ya ibango nĩ yathira kaimana itũra rĩrĩ rĩa Makwa. Njĩtagwo Susan Waithĩra Mũirũrĩ na gwitũ nĩ gũkũ Makwa, na ndĩrarĩ mũnyui njohi mũno makĩria, na ndĩ mũnyui ũguo ndĩna ciana 6 na plus na ciana ici rĩu ndĩnacio nini rĩ ndĩrokĩraga by thaa 11 ngathiĩ gũcaria njohi ĩyo, no kuma hĩndĩ ndanjirie kũmĩnyua rĩ ndona ũteithio wayo na nĩ kũnjokia na thutha handũ ha kũndwara na mbere. Rĩu koguo ingiuga atĩrĩrĩ njohi rĩ nĩ tũreka wega nĩ gũthiĩ kũmĩnina na gũkũcania na tũgatuitwe nĩ tũkũmĩnina nĩ ũndũ wa gũgitĩra mĩoyo itũ, tondũ ta rĩu ũguo niĩ kũringana na hakwa ũrĩa nyuaga rĩ niĩ ona kũrĩa nĩ thĩna no maĩ tu ndĩranyuaga, ona ndagĩka ĩno rĩu ndingĩrĩho no ndĩrahinyarĩte ngahana ta ndĩrathiĩ na rũhuho nginya ciana igakena ikaiga ngemi ciana ciakwa ti ciana ciakwa cianyona ũguo rĩu ndakinya ũguo itarĩ mũrĩu nĩ manjĩraga makaiga ngemi, nĩ ũrona ciana ikiuga ngemi ciakwa ikanjugĩra ngemi na ngaiga nĩ wega, tondũ ciana icio hĩndĩ ĩrĩa cirona atĩ thiĩte ndĩ mũrĩu thaa 3 cia ũtukũ rĩ nĩ kũrĩra mararĩraga, rĩu makarigwo niĩ ndirĩ na wĩra wa kũmarugĩra na ndirĩ atĩ ndariganĩirwo. Ngwĩciria mũthenya wa mĩthenya o mwaka ũyũ ĩ nyũmba ya momokire ndĩna hang'i handũ ha gũcuburika na nyũmba ndathire kwa njohi na ndiendire kũmenya kana atĩa ndacokire kũinũka thaa 3 cia ũtukũ. Ndagwo Veronica wa Konyo Muigai na nĩ tũrona nĩ wega ũguo tũreka kũnina njohi Makwa, nĩ ĩrathiĩte ũguo kahana kegũtũnina ithuothe, na rĩu nĩ tũragĩcokeria gavana witũ ngatho nĩ ũguo aratũnyitĩrĩra, tondũ nĩ tũrona mĩoyo itũ nĩ ĩcokacokete. Nĩ tũrona wega ikuũ iria ciothe cionekete gũkũ cia mbeũ njĩthĩ cionekete nĩ ũndũ wa njohi, na njohi ĩngĩthira itũra rĩrĩ ikuũ icio no cinyihanyihe. Rĩtwa makwa njĩtagwo Ithaka wa Mũngai, ngoretwo ndĩ mũnyui wa njohi na ona kũmĩruga. Ta rĩu rĩrĩa ndĩrarĩ kĩanda ũguo ngĩmĩruga kwĩ maũndũ maingĩ mũno mũndũ atũnganaga namo, tondũ ta rĩngĩ ũkũnyua ũrarĩ o kũu na nĩ ũgwati mũno. Rĩu ngona gavana nĩ ekĩte wega nĩ ũndũ wa gũtũgucĩrĩria na gũtũruta kũu kĩanda agatũhe wĩra, na tondũ ona njohi ĩno nĩ tondũ ũranyua ndawa ĩrĩa ĩkĩragwo nĩ ta ĩthũkagia mũndũ mũtwe, tondũ gũkira ũguo na nĩ ũgwĩciria na kwĩyũraga. Rĩu gũkũ nĩ andũ aingĩ mũno meitĩte na andũ arĩa meitĩte othe nĩ anyui a njohi, aingĩ ao nĩ anyui a njohi. Rĩu ũkona gavana we nĩ arutĩte wĩra mwega, tondũ rĩu nĩ ngomaga gwitũ rĩu nĩ nyinũkaga. Marĩtwa makwa njĩtagwo John Mwanu na ingĩaria ũhoro wa njohi ĩno ya Mũng'arĩ, kũringana na ũrĩa nyuĩte njohi ĩno ya Mũng'arĩ niĩ ona ndingĩhota kwaria ũhoro wa njohi ĩno ya Mũng'arĩ, tondũ kũringana na ũrĩa njohi ĩno ya Mũng'arĩ ndĩmĩnyuĩte ihinda inene mũno, ngamĩrokera 11 nginya 10 cia ũtukũ nĩ ngũthiĩ gwĩta mwendia wa Mũng'arĩ anyenderie njohi, ngeciria ũhoro wa njohi ya Mũng'arĩ ngarigwo nĩ atĩ ingĩaria ũhoro wa njohi ya Mũng'arĩ. Njohi ya Mũng'arĩ ti njega
na twenda tuminine biũ to kũringana na arĩa makuĩte arĩa njũĩ aingĩ makuĩte nĩ njohi ĩno ya mũng'arĩ. Njohi ĩno ya mũng'arĩ kaba ĩthire kaimana kũrĩa ĩngĩarĩirie njohi ĩno ya mũng'arĩ niĩ ndingĩhota kwaria na ndingĩhota kuga. Rĩtwa nĩ Ndũgũti wa Kamau kana Indo. Niĩ ndĩrarĩ mũnyui wa njohi mũno na ndĩraikũrũka nginya kĩanda kũmĩruga. Na njohi ĩno ya Chang'a nĩ yũragĩte andũ aingĩ mũno ta mbeũ njĩthĩ, kosa ta rika rĩa Flying Tiger no kũita meitaga na nĩrĩo rika rĩakwa. No hoye mũno gavana ũguo ekĩrĩire athiĩ na mbere nĩ gũkorwo nĩ acenjetie itũra rĩrĩ na rĩgakorwo rĩ rĩega mũno. No lakini ona tũgĩitaga njohi nĩ tũrehĩtĩrwo nĩ andũ acio mararugaga njohi. No tũhoe moerwo ikinya nĩguo na ithuĩ tũkorwo mĩoyo itũ ĩ handũ hega. Evans Kamau nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũteithĩrĩria arĩa makoretwo marĩ mũtondo-inĩ wa Chang'a, akiuga ũnyui wa Chang'a nĩ kĩmwe gĩa gĩtũmi kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie mbeũ njĩthĩ gũkorwo makĩnyua mũngũ. Marĩtwa makwa njĩtagwo mũtungatĩri Evans Kamau wanja, ngoretwo ndĩ gũkũ ngoretwo tũhetwo wĩra ũyũ nĩ gavana wa kũnina njohi thĩinĩ wa itũra rĩa Makwa. Njohi thĩinĩ wa itũra rĩa Makwa nĩ kĩndũ gĩkoretwo kĩ mũgiro mũnene mũno tondũ andũ aingĩ nĩ makuĩte mũno through njohi ĩno. Andũ aingĩ nĩ makoretwo me desperate na hĩndĩ ya time andũ aya manyua njohi ĩyo nĩ mathagĩrĩria ũhoro-inĩ wa ikuũ, kamathĩrĩria nginya even gũtiga family. Koguo nĩ maũndũ makoretwo me moru mũno marehetwo nĩ njohi ĩno. Koguo nĩ ũndũ wa mbere tũrakena nĩ atĩ nĩ kuona hĩndĩ ĩno mũradi ũyũ ũrokire nĩ ũrokire gũ save anake, ũroka gũ save airĩtu aingĩ arĩa marakoretwo mathiĩte ikuũ-inĩ nĩ tondũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo njohi. Rĩu mahoya mao manene nĩ atĩ gavana wa Kiambu nĩwe Ferdinand Waititu athiĩ na mbere na kũhũrana na njohi ĩno ya ibango, kuona njohi ĩno ya ibango nĩyo ĩthiĩte na mbere na gũthũkia mĩciĩ imwe na nini gũkorwo makĩruta muoyo na njĩra ya kiriga. Ngĩribotera Gĩkũyũ TV, rĩakwa nĩ Wambui wa Ichugu.